Bunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a na ndũgamano kwa yakĩrĩirie gatagatĩ ka ajumbe a kaunti na karani wa bunge no Chris Kinyanjui. Ajumbe aya makĩenda Kinyanjui eherio wĩra makĩmũcukĩra ngukumio na kũhinga gũthuthurio gwake. Procedure ya kũruta mũndũ wabici watho-inĩ mandute kũringana na watho. Hamwe na marĩa mekĩrirwo nganja nĩ ajumbe aya a Murang'a arĩ kwaga kamĩtĩ kĩũmbe ya gũthũrima mũhũthĩrĩre wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ofici-inĩ ya karani ũyũ mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2015-16. Ofisi ya mũtari wa mathabu ya thirikari Edward Ouko nayo nĩ yekĩrire nganja kwa gũthũrimwo kwa mũhũthĩrĩre wa kĩgĩna ofici-inĩ ĩyo. Edward Ouko riboti-inĩ yake akauga arĩa mathũrimaga marĩ rungu rwa Kinyanjui. No twageria kuga tũture kamĩtĩ ĩyo kiraki na niwe Kinyanjui agakorwo ekihingo na akagirĩrĩrio ũndũ ũcio wĩkĩke. Riboti ĩno ya Ouko ningĩ ĩgĩkĩrĩra nganja marĩhi ma mbeca kũrĩ kambuni ĩmwe ya insurance Benquist Insurance Agency. Kũrĩhwo gwa ciringi mirioni 2.7 kũrĩ kambuni ĩno ya Benquist handũ ha kambuni ya Amaco Insurance ĩrĩa yahetwo kandarathi nĩ bunge ya kaunti gũgĩkĩrĩrwo nganja. Ajumbe aya a kaunti ningĩ makiuga kahinda-inĩ ka mĩeri 3 rĩu makoretwo makĩrengwo mbeca cia ngombo cia nyũmba kana mortgage na iria matirĩ maheo nginyagia kahinda-inĩ gaka. Ũhoro wa mortgages na car loan nĩ tũmaheaga marũni ma kũgũra nyũmba na marũni ma kũgũra ngari nĩ mekwenda tũmahe marũni macio tũtegwĩtia title kana tũtegwĩtia logbook, noguo gũtingĩhoteka tondũ ũguo nĩ kuna watho wa bũrũri. Nĩ ajumbe arĩa mahithũkĩire ofici ya karani ũyũ Jumatatũ ĩno gĩko kĩrĩa kĩrathuthurio nĩ maabithaa CID. Ona maabithaa kamĩtĩ ya kũrora na ngukumio EACC nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wao. Ithuĩ tũtirona ta magũtũrutĩra wĩra kũringana na atĩ o marenda o enyewe. Renda maendeleo thĩinĩ wa Murang'a itũ nĩ tũranyitana na gavana witũ na tũramũsupport. Tukauga ithuĩ tũkwenda tũnyitanĩre hamwe tondũ tũrenda maendeleo tondũ mĩaka ĩno 5 nĩ tũrona maũndũ marĩa tũrenda kũrutĩrwo thĩinĩ wa Murang'a nĩ maendeleo tũrenda. Tũtirĩ na mbara, kĩrĩa tũrenda nĩ wagĩrĩru wa Murang'a County Assembly. Ajumbe a kaunti ĩno makĩagithia kĩene ũhoro atĩ marĩ na thĩna na ofici ya speaker wa bunge Duarte Kariuki na gavana Mwangi wa Iria. Kiribotera Inooro TV rĩtwa kũrĩ Macharia wa Gachuru.